na gitio thini riri ria Mutamburuko wa Kameme TV o haria gagicokia muno ni undu waku gwitikira gutuko tugikumenyithia kwa atinda makihanika muthi uyu wa tariki wa mwaka wa 2023 na ni mwihoko wakwa ati ni watindia wega leke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhari mamwe ma maria tukuhaririirie Mutamburuko irendo kungania mbeca matai ya housing hii imeenda itiganite kuhitukira ciama kithia igoti ria waki wa nyumba cia raithi ya wa gikundi kia Muge na thitango ya mahitia mugwanja revival of those gangs cannot and will not be allowed. Thirikari kuga ndikuhe kanya kwiyumba kuriruka kana gwithegea gwa ikundi itari njitikirie. Incidentally mutumia wa nyumba eno oragirwo hari mutumia wari kuo mwene nake ni kuragwo oragirwo na etagwo Jude take na muthuri umwe kuraga mutumia wake na gucoka kwiruta muoyo na njira ya kwĩita itura-inĩ ria Muthũa Karati na kaunti-inĩ ya Nyeri. No matemo ma wa ithaa rĩrĩ rĩa Mutamburuko wa Mohoro na ngũririkania atĩ ũmũthĩ nĩguo uma a Kenya kuheana moni mao megemainie na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 ũrĩa ũratanywo gũtwarwo thĩinĩ wa bunge nĩguo na maoni matiganĩte nĩ makiregana naguo na ndereti wĩgiĩ kũrengwo gwa kĩgĩna kĩa nyũmba kia mbeca cia gwaka nyũmba na hihi ndikĩũĩ woni waku gũkinyĩria harĩa tũkinyĩte nĩ ũretĩkanĩria na atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ kũrenga mbeca ici ta ũrĩa ĩranĩire nĩ ũretĩkanĩria na thirikari ũhoro wa kũrenga mbeca ici ta ũrĩa ĩranĩire no gĩtũtũmĩre woni waku kũrĩa gwa Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra imwe cia ndũmĩrĩri iria ũgũkorwo ũgĩtũtũmĩra no kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Mutamburuko wa Mohoro nĩ wambĩrĩria rĩendekithia rĩa ũrĩhi wa igoti rĩa nyũmba no rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene. Ũmũthĩ ciama cia aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari magĩtabania mũrũrũngano wa kũregana na rĩendekithia rĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 torĩa wendekithĩtio na ciama ici ciugĩte atĩ Wanjikũ nĩ ũbatiĩ gwĩtuĩra matua ma kũrengwo igoti hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ thirikari makiuga kwa ihinda rĩrĩ Mũkenya akuithĩtio mũrigo mũritũ cianda-inĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ moritũ ma ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na wagi wa mbeca. Riboti ĩno ya Wambui wa Njũgũna nĩyo ĩratũhingũrĩra Mutamburuko. Aruti wĩra ya kuma honge-inĩ itiganĩte cia aruti wĩra wa thirikari marokire gũtabania mũrũrũngano nginyagia bunge-inĩ ya bũrũri gũkũ Nairobi makĩregana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩgiĩ ũrĩhi wa igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2023 2024. Ciama ici nĩ hamwe na kĩama kĩa rigitani kĩa MPDU, ngwatanĩro ya aruti wĩra thukuru-inĩ cia university UASU, ngwatanĩro ya rigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officer gatagatĩ-inĩ ga ciama ingĩ, na kũringana nao ihinda-inĩ rĩrĩ namba nene ya Akenya matirĩ na ũhoti mũiganu wa gũkuithio mũrigo wa igoti. Thirikari nĩ agire gũkama out yuge wega exactly ũrĩa arenda gwĩka tondu kuringana na uria tuonete ni ta university endo o kurenga mbeca
na nĩ ta thirikari irenda kũngania mbeca matarĩ na mũbango ũrĩa magwĩka nacio. Workers are not desperate for houses. And even if they were, they have got mambo ya housing. Hii imeenda. Marĩtie kũiguithaniria ĩtuĩra kana kwenda nĩguo thirikari na njĩra ya yo. There is no taxation without representation. Watu kuamua taxes kwa barabara haitawezekana. Mambo ya taxes itaamuliwa na wabunge ndani ya bunge. Our main aim of petitioning parliament, the offending proposals, taxes, levies, whatever they want to call it, even they call it tithes, we do not want that. Kũringana nao, kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro nĩ ũmwe wa mũrigo mũritũ ũrĩa ũtitikithĩtio a Kenya, na ũguo kũgathĩkwo kwa igoti rĩngĩ nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩkĩritũhia mũtũrĩre na gĩkĩro kĩnene. Sasa mtu iko na shida na tumbo, ataenda kwa nyumba saa ngapi? Ataenda kwa nyumba saa ngapi? Nani ana kwao hapa nione kwa mkono? Una saa hii mtu amekuja kwa hii hapa kwa hii sherehe ambaye hajamuka kwake. You campaign to employ these people, get them employment. You campaign to lift these people, lift them. But don't borrow money from poor workers to fulfill your ambitions. Maugĩte ũndũ ũrĩa wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari kũrũmbũiya ngarama ya mũtũrĩre ithenya-inĩ rĩa kũgathĩka magoti marĩa ti namba nene ĩrĩ na ũhoti wa kũmarĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩtũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩngĩ ĩkuruhaine na ndeto na makĩria tũkĩrongoreria gĩikaro kĩa ũmũthĩ na kĩa mũthia ũrĩa ikundi citiganĩte ciheanire maoni ihinda rĩtarĩ kũnene, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha atĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Mongeke Maina Njenga nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Naikuru kũrĩa ahingũrĩirwo thitango na ya mahĩtia matanyihĩire mũgwanja, hamwe namo arĩ nĩ gũkorwo atĩ we nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩtetĩkĩrĩtio nĩ watho. Ona kũhanora ũguo, Njenga nĩ areganire na mahĩtia maya na arekererio na bodi ya ciringi 100,000. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Kipkurui Kibelion nĩ kuoria warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Mongeke Maina Njenga akinyirio ũmũthĩ na kũrĩa ahingũrĩirwo thitango cia mahĩtia matanyihĩire mũgwanja marĩa makuruhainio na gĩkundi gĩkĩ. Njenga erĩkanĩte atĩ nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mongeke na atĩ arĩ na rekondi na maratathi ma gĩkundi gĩkĩ na atĩ nĩ erĩgĩte kũgĩa na mũcemanio gwake mũciĩ mwena wa Wanyororo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, na mahĩtia maya mothe erĩkanĩte kũmatabania gatagatĩ ga tarĩki 11 na 12 mweri ũyũ, hamwe na andũ angĩ 11 arĩa matauma mbere ya igoti ũmũthĩ. So although there are so many charges claiming that he is in an unlawful organization, the DCI seems to acknowledge that he is a former leader. Therefore, the charges, the police will provide the best evidence that the charges before the court cannot stand. Mahĩtia mangĩ marĩa Njenga athitangĩirwo nĩ kũnyitakana na mĩthogoto 90 ya bangi mũciĩ gwake mwena wa Nyandarua gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ. The accused is restrained from making statements either through press or in public rallies which make any direct reference to this case. Wakiri wa Njenga Ndegwa Njirũ nĩ oririe igoti rĩheane rĩathani rĩa kũgirĩrĩria ateti gũtuhũka mĩario ya gũthũkĩria Njenga rĩtwa na njĩra ya kũmũkuruhania na Mongeke, no mũcirithania nĩ aregire kũruta rĩathani rĩu akiuga gũtirĩ na ũira wothe ũheanĩtwo mbere ya igoti. On that application, no material has been placed before me on the alleged utterances, hence it's difficult for me to issue a blanket order. Those statements, knowing the experience this country has had previously with the same group to which the DCI acknowledges that our client does not belong to, can invite, and indeed threats were issued, that young men will be subject
of extrajudicial killing from a very, very high office. I have no reason to doubt that that can happen, especially if the same is done by the second person in command. Mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua uria nake ekinyire igoti-ini riria rita wakiri wa Njenga augite ati thitango ici cierekeirio kuri Njenga ciumbitwo na mithingi ya kiuteti na muoroto munene ni guthatia matanya ma Njenga ma kiuteti. These charges are politically motivated for the sole intention of curtailing his political and civil rights. Hamwe na ateti a mwaho wa Azimio aria mauma igoti-ini ni Jeremiah Kioni, Mwangi wa Iria, George Wajakoya na Eugene Wamalwa. Njenga ni arekereirio na bodi ya ciringi 100 na cira ucio kagwetwo ringi tariki 20 mweri ukite. Na tukimulika ndeto enge ni ati tutikuhe kanya igeria o riothe ria kuriukia ikundi ngananie ari ni hamwe na gikundi kia Mugiki. Ino ni mĩario ya munini wa president Rigathi Gachagua uria ugite thirikari ni hotorete kung'ethanira na ikundi ici hatari na gucicairira. Mĩario ya Gachagua ni nyititwo mbaru ni minister wa ugitiri wa thini Professor Kithure Kindiki uria wihitite kuhitana na ikundi iria ikoretwo ikiagagia muingi. Gachagua na Kindiki maritio hindi ya mucemanio wa kwaririria mitaratara ya kuhitana na njohi thumu gitaro-ini kia Rift Valley. Mafithaa aria marahotomia haro ya kuhitana na njohi ino hamwe na dawa cia kulevya makirutirwo mukana muhiu. Ndereti ikonainie na kuriuka kwa ikundi ngananie ari ni hamwe na gikundi kia Mugiki githiaga na mbere gwakiriria atongoria thirikari-ini ni merumite kini gutigirira ikundi ici tina shock akieria hindi and will not be allowed. It is not possible. Gachagua agiukirira ateti aria kuringana nake augite marahuthira mbeu njithe ikundi-ini ici niguo kwiguna o ene. What political agenda do you want to advance using other people's children? And I've said we leave you to God because what you are doing is wrong. These are children of other women, just like your own. Why do you want to set them up? And you know the consequences of the activities. And we saw what some of these crooks and criminals were trying to do outside the DCI headquarters the other day. No country worth its salt entertains that kind of behavior. Mĩario ya Gachagua ni nyititwo mbaru ni minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki uria ugite thirikari ndie kuhe kanya gikundi o giothe kina mirugamo mukiruku kana irie shiko ciao ciraringana na utoi. We must also say no to religious and cultural extremists who want to throw Kenya to the dogs. We must say no to political and other leaders who are inciting violence. Ihinda-ini riu Gachagua ni ahete mukana maabitha aria mekugonderera haro-ini ya kuhitana na njohi thumu amwe na dawa cia kurevya akiuga gutire abitha ugwitikirio ahotomia mibango ya thirikari haro-ini no. This war on illicit brews and drug abuse and other crimes will solely be in the hands of the station commander, and the success or failure of it will be your marking scheme. And there is no station commander who has failed in one station who will be taken to lead another one. But unless we address this cancer and this problem with finality, we stand to lose the next generation of Kenyans. Nona gukiri uguo Kindiki ni ahinyiririe itanya ria thirikari tikuguoyohia aria mararumirira watho thuguri-ini ya njohi akiuga thina wao uri na aria maragarara watho. And I want to direct all officers involved in this crackdown not to use the excuse of this fight to harass, intimidate, extort money from legitimate
traders, and business people. None of us has a problem with alcohol. But we have a problem with the poison in the name of alcohol. That we have a problem. Gachagua tafanĩtie mũcemanio ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley rĩrĩa akoretwo akĩrĩirie haro ya kũhĩtana na njohi ngananie gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Chege nĩ ũndũ wa riboti yo. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere tũmũrĩkĩte na ndurumenia hakuhĩ. Nĩ atĩa umithio wa maũndũ maya maranĩrwo nĩ thirikari magũkorwo na mũreke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Saturday May 6th kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwetira kesha ya kunaga higo iria igiragia tukinyanire ni Friday tariki 2 June kuma thaa 1 cia utuku. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kio kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na Ainiagi. Ni kesha nene kanithaini wa Apostolic Heroes Faith Ministries uria togoragio ni Reverend Joyce Peter kuria Zambezi town o kurigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 muhari wa 2. Gugutongoria thie ngeraganagia irima mbere yaku gituagaga ihingo iria ciakitwo na kigera unagianaga cuma ciacio. Kesha ino igagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV tafarira-ini ya Kikosho live kuma thaa 4 cia utuku. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩ tũmũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa the official Madaraka Day after party. Nĩ mweri 1 June kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea. Rwĩmbo rũnene tũnengererio kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ Man Kenyau, Gacheni ka mũgithi, Tony Young na King himself Mike Roa. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tele naguo ũgitĩri nĩ ta wakwa DCI. Mwago ũyũ ugagukinyira live thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV. Na mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pichori Rice na kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ Jamii Pichori Rice yohũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas na Quickmart Supermarket ciothe. Kũingĩra mwago ũyũ wa the official Madaraka after party thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Mwea nĩ free of charge. Don't miss out. Thaa 3:18 tũrathiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 58 nĩ arekwĩrwo kũraga mũtumia wake na thutha ũcio kwĩruta muoyo itũra-inĩ rĩa Mũthwa Karatina Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũthuri ũyũ onirwo nĩ andũ a itũra eitĩire gwake nja na mwĩrĩ wake kana mwĩrĩ wa mũtumia wake naguo ũkũhithĩtwo ũragĩtwo na kũhumbĩrwo na mũrĩngĩti wa Huango na riboti ĩno. Aikari a itũra rĩa Mũthwa-inĩ marũkire gũtũngwo nĩ kĩmako kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora mũthuri ũmwe eitĩire gwake nja na mwĩrĩ wa mũtumia wake naguo kũhithũkio gwake mũciĩ oragĩtwo na ũkahumbĩrwo na mĩrĩngĩti.
Kuringana na ikari itura riri marekwira muthuri uyu arambiriirie kuraga mutumia wake mbere ya irutite muoyo na njira ya kwitira gwake nja. Muigite ni mamakitio ni giko giki makigweta mutumia uyu murage Judy Wangui ta mutumia urari na itemi nene itura-ini riu kuona arari mwandiki wa nyumba 10 na oho umwe wari amerutagira kugacirithia ugima wa mwiri wa ikari itura riake. Nituonire hena muthuri wicuritie hau na in fact ni agukionekaga ni mukuo. Nitwendire kumenya saidi tondu nitukorire nyumba ihinguranitio na twagieterera riria thigari ikinyire kwa fujo gate iyo ya keri na nie personally ni nyingirire nyumba na ndakora mutumia oragitwo na akahumbirwo. Undu uyu ni undu wa kumakania muno tondu muthuri kuraga mutumia na agacoka akeruta muoyo ti undu mwega ona hanini tondu andu acio nituraigua mena ciana riu ciana nicio igutigwo na thina. Incidentally mutumia wa nyumba eno oragirwo hari mutumia wari kuo mwene nake ni kuragwo oragirwo na etagwo Judy take. So tukoranagia coincidence nere kwa abana tomacio gukora makiringana no ni gukomborete uria nake ari mwene. Kuringana na maabitha a borithi mutigaire Dedan Gacoka arekwirwo kuraga mutumia wake kihuthira nyundo na kumugutha mutwe mbere ya kwitira nja ya murango wa nyumba yake. Uthuthuria ni wambikitwo kwenjera hihi niki kiracungiriirie njuragano ino amu gutire mundu uri na kamweneni ka uria kurathire. Tutitoigwa ena gathina tutitoigwa kirara mikondo ona uriku koguo tutingihota kumenya gitumi giko kiu gwikika. Riria mwahitania muthuri na mutumia solution ti kwiruta muoyo andu ni kwaragiria maragiririo undu uria uramathumbura magatuika ma kuusofu ningi kungikirema uguo ri mundu nwe yururie tondu gutikire mundu utakire na kwao na gutikire mundu utakire na andu ao. Uthuthuria ni wambikitwo kwenjera hihi niki kingicungiriria njuragano ino amu gutire mundu uri na kamweneni ka uria kurathire. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Muthua Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo wa Ngugi. Nä riboti yake hau na nä tå gå kä hoka atä rä rä andå makorwo na å ritå wa ngoro hihi no magä korwo na må ndå mangä kä aria nake. Gä kundi kana ikundi gana rä mwe rä a 51 nä cio irä kä tie kå heana maoni macio igå rå rä giä må taratara wa kä gä na wa mwaka wa 2023 gä ikaro-inä kana ciikaro-inä iria ikinyire muthia umuthi igitongorio ni kamiti ya bunge igie kigina. Umuthi aingĩ arĩa mekinyirie mbere ya kamiti ĩno nĩ moririe Kenya maheo ihinda makiria ria guthomithio igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya mbere ya matuĩkĩte watho. Rĩu kamiti ĩno ĩgĩtanywo kũheana riboti yayo ya muthia tarĩki 12 mweri-inĩ ũkĩte. Nĩ cikaro iria gũkinyaga muthia muthenya wa umuthi kamiti ya bunge igie kĩgĩna kiunanĩra njũng'wa na ikundi itiganĩte nĩguo kũmenya woni wao wĩgiĩ mũtaratara wa mwaka wa The finance bill was a 15% excise vision gaming law. Talks ikona girerio kunyihia kuona na igoti ria utiandikani to go through in all intents and lead to manage of jobs. Pledge was to pass a creative economy. This proposal to introduce 15% on digital content monetization goes against the said government plan. Akenya makagwetwo gukorwo matari maranyita wega mendekithia mawatho uyu riu mathomo ma muingi makiendekithio. We recommend to this committee through the chair
that there be a little bit more consultation on a lot of these proposals. They will be misunderstood because there is no civic education. There is a lot of wastage in government and in public expenditures. If we really seal all the loopholes, the little or the much taxes we are collecting will really to be able to develop the country. Our employees have a lot of needs, and their little disposable income is used to buy food, which has become very expensive. Watho wa kurenga aria mandikitwo mawira gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kĩa mĩcara yao nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra nyũmba rĩkoneka kwa gũkorwo rĩamũkĩrĩtwo wega. Mandate for housing should be the responsibility of the counties, not national government. We don't lack money in the country. Wastage is the issue. And you, as members of parliament, you have a responsibility to carry our voices to parliament. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kĩmani nĩaheanĩte kĩĩranĩro kĩa waragania harĩ riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno thutha wa amemba ayo gũikara thĩ na kururia ũrĩa ikundi itiganĩte irendekithagia. There is this misconception that even everybody that comes to present is opposed. You know, there are many people who are giving us better ideas and telling us if we want to actually collect more, then this is not what you do, this is what you do. Ningĩ Akenya nĩ morĩtio gwĩthomera mendekithia maya handũ ha gũthikĩrĩria ateti arĩa mangĩaga kũmahe ũtheri wothe. In any amendment there is the good and there is the bad, there is the take and the non-takes. So what I just must say is that people are dwelling on the negatives, yet not seeing the positives. The conversations about the clauses, it's not a blanket like I oppose, you know, like I'm hearing people say I oppose the entire bill. Abunge makoneka kuregana na woni wa Kenya wate mawoni mao matigwĩkĩrĩrwo rĩu mendekithia maya magĩtanywo kũingĩra itĩna rĩa kerĩ. We try the best we can to consider. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwĩra Koni Bataru wa Mwangi. Ngucanio gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na seneta Karongo wa Thang'wa rĩu ndĩrahithĩka thutha wa kuonekana mbere ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua mũthenya wa ira. Erĩ aya maracokanĩirie kĩng'ang'a-inĩ mũthĩ wa ira marĩ mwena wa Thĩka. Ngucanio ĩrĩa Thang'wa augĩte no ĩtuithanirio nĩ Gachagua nĩ ndũgamo ĩcũngĩrĩirie Gachagua kũmahe gĩathĩ mũthenya wa rũciũ marĩ hamwe na ambunge a Kiambu nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamo ĩno. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ũtungata-inĩ wa kanitha rĩa Bishop Julius Njoroge wa kanitha wa AIPCA nĩrĩo Wamatangi na Karongo marokanĩrĩire mbere ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Erĩ aya marehete kĩng'ang'a-inĩ ngũrani ciao cia ũteti, Karongo akiuga Kiambu ti gũtheke na nja ya mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire kaunti ĩno nĩ ĩrabatarania, akĩhoya gĩikaro kĩa mwanya na Rigathĩ Gachagua nĩguo kũmũrĩka ndeto ĩno. Nĩ wega kuga Kiambu ti gũkene, nĩ wega kuga kwĩna maũndũ marathiĩ na tũngĩtua kũmaria haha tũkarĩkia o rũciũ, na tondũ tũtikwenda tondũ nĩtwaugire tũrĩrutaga wĩra twĩ hamwe tũtekwamba kwanĩkana abo twĩte tũke twanĩkane mbere yaku marĩa mekwagĩra twagĩrie nĩgetha tũtwarithie Kiambu itũ na mbere. Karongo augĩte harĩ bata atongoria arĩa othe athure gwĩtwo gĩikaro nĩ Gachagua, gĩikaro kĩrĩa augĩte kĩrĩ na ũhoti wa kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na ũguo kũhaka ndoro ũtongoria wa Kiambu. Na thutha wa kũheo kamweke ga kwarĩria mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie, gavana Wamatangi ararika kwagithia kĩene mĩario ya Karongo akĩhinyĩrĩria Kiambu kũrĩ na thayũ amu nĩ mahetwo mwerekera wa mũrutĩre wa wĩra nĩ ũtongoria wa bũrũri. We are ready and willing to put our house in order, and we are in order. We are in order. Twĩ haha na Kimani wa Icũng'wa, tũikarĩte haha na atongoria yangĩ othe, Your Excellency, tũtingĩkũigagĩrĩra mũrigo wa Kiambu na mũrigo wa Kenya ng'ima. Watuonia njĩra ĩno, we'll put ourselves together na tũrĩkanĩre na twacokanĩrĩra, we'll do the things we are supposed to do. We are responsible people. Nikio andũ amatwĩtĩkĩtie magatuhe wĩra, Your Excellency. Nĩ njikanĩrio ĩno ya mĩario ĩcũngĩrĩirie Gachagua kũmeta gĩikaro magĩtanywo gũtũngana nake mũthĩ wa rũciũ hamwe na ambunge athure kuma kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu,
Ritwa riakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini oro rĩngĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Lotto jackpot every day nini, changamka, cheza Lotto ndani ya Lotto Madaraka Jackpot. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account name. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire arĩrĩirie mũgithi mũnene Si hayo tu, kila unapocheza tatua tatu na shilingi 100 utashinda tatua mzuka cash bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya tatua bonanza show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde tatua mzuka cash leo. Tuingire thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa Mutamburuko wa Mohoro, rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra kera nĩ rũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 200 nĩguo gũthondeka barabara itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu augĩte waki wa barabara ĩno kana barabara cia Mutamburuko wa kilomita 180 nĩ cigũcangĩra harĩ kũhingũra matũra na kũhũthia mĩthiĩre mwena ũcio. Barabara cia Mutamburuko wa kilomita 180 nĩ itanyĩtwo gũthondekwo werũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra kera makĩhũthĩra ciringi milioni 200. Na ũmũthĩ tũkĩte kũgururia kana kwambĩrĩria mĩbango ya gwaka barabara cia gũkũ Gatanga gwitũ constituency, nĩ tũreta Gatanga Road Upgrading Project 2023 na tuna target ya gũthondeka makiria ma barabara kilomita 200. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ugĩte waki ũyũ wakinyanĩrio nĩ ũkũhũthia miumĩrĩria magetha mao thoko-inĩ, mĩthiĩre na oho atwarithia nduthi nĩ megũtiga gũkorwo na hathara cia nduthi gũthũka. Tunafurahia sana kwa sababu tunajua ya kwamba mambo yetu yatakuwa mazuri. Barabara ciagĩra ona mawĩra nĩ mekwo, ningĩ mbeca nĩ ikũhorera mũhuko tondũ tũtũraga kwa mabundi. Rĩu maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Rĩrĩa tũrĩ tarĩ wĩra ndaya kuona kawĩra tondũ gũkũ rĩu no nginya tũgũbatara vijana maandĩkwo mawĩra. Mwena-inĩ wake Edward Mũrĩu nĩorĩtie gũtigĩrĩra nĩ ahe mawĩra mbeũ njĩthĩ a gĩcigo gĩkĩ handũ ha gwetha andũ kuma kũndũ kũngĩ. Mũrandio nĩ twĩra makontractor maitũ mothe anake aya na airĩtu aya me gũkũ maheo mawĩra.
makonio first priority ati andu gutuguta andu agututwaia matinga andu agutwaia kindu itago marori makurehe maramu makonio maraheo wira ucio. Atumia ni marikoragwo makiumirio magatwarwo mathibitari-ini aria aritu makahota kuherwo ciana mathibitari-ini. Arimi ni megucoka kumiria indo ciao mateguthumbũka na matekuriha mbia nyingi. Ruhonge rwa ugitiri ni rweranĩire kuheana ugitiri wira uyu wambĩrĩria niguo kugitira uici uria uthiaga na mbere ta uici wa maguta ma macini cia guthondeka bara uria urituhagia ngarama ya waki na maundu mangi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Batia. Igoti rinene nĩ rĩrũgamĩtie kwambĩrĩria wĩra gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũthuthuria ikuũ cia Shakahora harĩ cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩregana na itua rĩa president makiuga ndarĩ na mahinya ma kwamũra kamĩtĩ ya gũtwarithia na mbere ũthuthuria ũyũ gĩgatiba. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Lawrence Mugambi nĩwe ũrutĩte itua rĩrĩ akiuga Azimio nĩonanĩtie atĩ rungu rwa gatiba ya bũrũri president ndahetwo hinya wa kwamũra kamĩtĩ ta ĩno, na oho kamĩtĩ ya Senate na honge ingĩ nĩ iratwarithia na mbere ũthuthuria o ta ũyũ ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ, na kamĩtĩ angĩkorwo nĩ kũruta wĩra ũyũ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca ingĩ igũrũ wa icio. Na tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ thutha wa arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga gweterera kwa ihinda iraya kwamũkĩra bataraitha kuma kũrĩ thirikari, rĩu nĩ mahũmũkĩte thutha wa bataraitha thothaitĩ gũkorwo kũngerwo wa kamĩtĩ kana mati thabarĩ ndaya nginyagia thitoo-inĩ ya Thagana makĩgĩra bataraitha. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahũthĩirio thabarĩ ndaya iria marathiaga kũgĩra bataraitha thitoo-inĩ ya bodi ya irio nyũmũ ya Thagana, makĩhũthĩra mbeca nyingĩ na gũte mahinda maingĩ kũgĩra bataraitha ĩno. Kũringana na Senator James Kamau Mũrango, bataraitha ĩno mĩhuko 11,000 ĩrehetwo kũrĩ thothaitĩ, nao makahe arĩmi na makarenga mũrĩmi mbeca nini mũgarũ na thogora wa igũrũ rĩa makoretwo makĩgũra naguo. Bena thĩna mũnene na nĩ ndageretie kuga ngageria nginya kwĩra county government bataraitha moyage kũrĩa NCPB matwarĩre arĩmi makĩthũre ciagini na kũrĩa kũngĩ no nĩ kwaremire. Leo nikio turacokire kunyitanira na chairman niketha bataraitha ikinyo cooperatives arimi mambe beere bakume niketha tumasibire garama ya gukua bataraitha. Nĩ ndeto ĩrĩa arĩmi makenereire na njĩra nene makiuga maratũrĩte marĩte raini thitoo-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana matekwamũkĩra bataraitha. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa seneta witũ gũtũteithĩrĩria kũreherwo za site-inĩ itũ bataraitha ĩrĩa tũragĩraga Thagana, tũgathĩnĩka mũno tukigĩra Thagana, no rĩu tũraheo na tũkarĩhĩrwo nĩ society itũ kũringana na ũrĩa tũkũrengwo kahũa-inĩ twendia kahũa. Nĩ tũkuongereire maciaro mwaka-inĩ ũyũ na karĩa ke mũgũnda na mwaka mũku no tũgeka atĩ. Bataraitha ĩno kũrĩa Thagana tũtingĩrahotire kũmĩgĩra kũu tũrĩ arĩmi nĩ tondũ already arĩmi matikoragwo mena kĩndũ gĩa kũgĩra kana hinya wa kũgĩra bataraitha ta ĩyo kũu, no rĩu bataraitha tũkinyĩire gũkũ gĩthĩ teine neto kahũa nĩ atĩ no kaunti-inĩ ya Meru nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka kumana na thithino yake na kweheria tũrĩa nĩme. Tuna deputy president Rigathi wa Gachagua kũrĩa Meru na MP mothe mumite kundu kuragio kabua, women rep wothe umite kundu kuragio kabua, kindu gigwitwo senators mothe me kundu kuragio kabua, na andu aria mothe kuma minister aria mandiraga na maundu ma kabua tuikarire kabua thi na ni maundu manyu mothe ni nyandikite na ngamenya mathina aria mathimagia arimi uboro wa mathire makoragwo na arimi ni ngathie bara ndimeige ndimwire uria ukoragwo gwikite atia
gutariĩ. Atongoria angĩ arĩa mauma gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina maugĩte kũrĩ na bata mũnene ithĩ cia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũgacĩrithio na kũheo macini cia kĩrĩu kuona iria irĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ itiraruta wĩra. Twina mathina maingi muno ma factory no itu to aba turona mbica abati nyumba na ndwi aba kwina mitambo na macini nguru pio nguru ku mathenge nguru ku gaceri nguru nginya ku sam na nĩ atwĩrona kĩ acikoririo gũkũ. Hau kabere arĩmi marakoragwo magĩtuma thabarĩ ndaya nginyagia thito-inĩ ya Thagana gũcarania na bataraitha ĩno na gũkorwo makĩoya ihinda iraya ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mbeca nyingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ bataraitha ĩno kũrehwo thathaitĩ-inĩ ciao nĩ ũguni mũnene kũrĩ arĩmi aya kuona atĩ megũkorwo makĩmĩamũkĩra kuma kũrĩ thathaitĩ-inĩ ciao na thogora wa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ndũgamano ya mũgũnda gatagatĩ ka kambuni ya Del Monte na gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Murang'a na kambuni no ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda. Aikari aya makĩenda kambuni ĩno ĩmahe gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 7,400 ũrĩa marauga nĩ gũtunywo nyirwo hĩndĩ ya tuithanio maheo gwakinyanĩra tano nĩ amemba gĩkundi gĩa Kandara makoretwo ihinda iraya ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda nĩ andĩkithĩtio mũgũnda wao. Ihinda iraya gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ kambuni ya Del Monte na aikari a kaunti ya Murang'a na Kiambu arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩa Kandara Residents Association arĩa makoretwo magĩkinyĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kuma kũrĩ kambuni ĩno. Amemba aya makĩaria mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte kwĩgucia harĩ gũkinyanĩria itua rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda ya thirikari hĩtũku thutha wa mbunge ya hĩndĩ ĩyo gwatha kamĩtĩ ĩno gũthuthuria ũrĩa kambuni ya Del Monte yegwatĩire taitũ cia mĩgũnda ĩna ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ĩka 7,400 na thutha wa ũthuthuria kamĩtĩ ĩno ĩgĩtua aikari aya magaĩrwo mũgũnda ũyũ. Mĩgũnda ĩno ĩrĩkanĩte gũkorwo yacokirio kũrĩ thirikari thutha wa kambuni igĩrĩ Sasa Coffee na Rapid Bill Limited gũtiga kũmĩhũthĩra arĩa merĩkanĩte nĩ wene mĩgũnda ĩno. Rĩu aikari aya makĩorota kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC nĩ kwaga gũkinyanĩria itua rĩao kũrĩa matuĩte gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa ĩka ici 7,400 igaĩrwo aikari nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30 kĩheo thirikari ya kaunti ya Murang'a na ya Kiambu. Kĩũria kĩao rĩu kĩrĩ nĩ atĩ thirikari ici cierĩ ciaheirwo mũgũnda wao no matirĩ makinyĩrwo nĩ wao. Kang'ata ndirĩ ndamwona igoti-inĩ agĩkinyĩra mũgũnda ũcio wa Del Monte. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũrĩte igoti-inĩ tũkinyĩrĩte mũgũnda ũcio wa Del Monte na rĩu nĩ ithuĩ acio twacoka gũcoka kũriganĩrwo mariganĩrwo nĩ ithuĩ. Mũtikareke nĩ sagwa ndĩragũthia na kuria turita matuko ma thutha tunengere mũgũnda witũ igwa gita citũ. Ng'ang'a Njoroge ũrĩa nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ augĩte nĩ manyarirĩkire hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ thutha wa gũtunywo igai rĩao rĩa mĩgũnda ĩrĩa yambĩte kũhandwo makongo mbere ya mananathi mambĩrĩirie kũrĩmwo. Mũtongoria wa bũrũri Ruto na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Gachagua mũtũigue tukimũrĩrĩra twatũra tunyariragwo na tunyarirĩkaga kĩhoto gitũ gĩkoneka hĩndĩ ĩrĩkũ. Kĩeha kĩao rĩu arĩ maya gũkua mbere ya makinyithĩtie magũrũ mao mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yarĩ yao. John Kĩarie nĩ agwetete atĩ aingĩ a gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association makoretwo magĩikara na ũkĩa mũnene kuona maikaraga ta mathikũta icagi-inĩ itiganĩte ta gĩcagi kĩa Matharaũ, Umoja, Gacagi na angĩ magĩikara Ngũthũrũ Kandara. Rĩu nĩ morĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda Joash Nyamoko hamwe na president na mũnini wake kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo ngucanio ĩno ĩninwo kaimana. Tũgĩthura mbunge tondũ mwĩkuo rĩ kwĩ wĩra watigarĩrĩire ũrĩa guo ũtakorirwo waninwo nĩ mbunge wengi. Koguo mbunge ĩno ĩkuo rĩ
makinya maria makinyetwo matahingĩtio rĩ rĩu nĩmo tũramũhoya mũke mũtũhingĩrie. Mwaka wa 2020 President Mohoro kwĩra Uhuru Kenyatta nĩathanĩte ũndũ ũyũ wetherwo kĩhonia hatarĩ mũndũ kũhinyĩrĩrio gatagatĩ ka aikari na kambuni ĩno ya Del Monte. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na riboti ya Wangui wa Mũirũrĩ nĩyo yatũkinyithirie ihinda rĩngĩ ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo rĩu tũgĩkũnengereria ciĩgiĩ mathako. Ndũgathengie mũtambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasiwasi gwitũ turaire tukigua mbuna kuu barabara. Niki kimuhinyiriirie muno na kihonia giakio niki? Ratu nio kinyira 200 kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha Ndurumeni na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.